Ngatho muno ni undu wa gucoka hau tuku wa gukia umuthi ni kwaritoha muno Betty Maina na muthoni wa Kirumba magithii na mbere kurumania bara cia mboco gatagati wa Betty Maina na muthoni wa Kirumba cionekana kuritoha nginyagia makiria kundu riu Betty enjerwo irima ethike gugituika kihiko giake Tumathira MP Eric Wamũmbi kiri na rugano ruritu ati kuri mundu wakuire niguo Betty Maina akorwo akihika no nditanatenderithia icio toria ciaumburanio itikira gukorwo gitanonio notification na gukorwo gi-subscribe niguo hingo ciothe twa post video ndugakorwo kihitukwo. Ona Betty Maina ehitite na akauga no nginyagia thitange muthoni wa Kirumba ni undu wa kuingirira ndeto ciake cia kuhe atimia mboco kuria Murang'a kundu Betty arakorirwo agiikia muthoni ciugo ndurutaki na riu muthoni atagute mahinda amumuthura muturire wa Betty Maina na akorwo akimurumia nginyagia iria thike cia korwo ikiumburanio. Kuona muthoni ni arakarire muno ni undu wa Honorable Betty Maina gukorwo akimuruma na nyina. Betty agukoretwo akira wa Kirumba ati ni murogi na ari wiru muno tondu aruaga nginya na nyina. Kiugo kiu kia Betty Maina gukorwo akiruma muthoni wa Kirumba na nyina wake niho muthoni arakara na ingira 1-on-1 nenda-ini ciake cia ukinyaniria gukorwo akirumia Honorable Betty Maina kundu andu ta Githaiga wa Cai makorwo makinyita muthoni wa Kirumba guoko kurumia Betty Maina na mundu gwitwo wa Kirumba akorwo akiandikira muheshimiwa Betty akimwira we ni wanja kihi na keep of my mother deal with me you coward. Mboco icio wahandire ugithumira no kigetha kihi giki ngui ino ikiri mwe ya miario iria muthoni wa Kirumba akorwo akirumia nayo Honorable Betty Maina na Betty danakorwo agikirira hau kuonania kugeretie gukorwo agicokaniria o ringi na muthoni athie na mbere na kumutanduka akimwira ati mboco ciake ni cia muingi na ni ndwaru na ni inungaga na niho Githaiga wa Cai akorwo agikeria guteithura muthoni kurumia Betty Maina na niho akorwo akimwandikira akimwira no nginyagia taririe kiria kiarire mutumia wa MP wa Mũmbi ati niguo ahikio ndeto Betty atanenda gukorwo agitenderithia nonekana nginya gukira na gutigana na irumi hau hahutio ndeto cia muturire wa kihiko kia muthuri uria muhikitie ihinda riri na akorwo akiuga na atuambie nini aliua bibi ya bwana yake wa kwanza ili yeye aolewe. Ni ndeto itanatenderithio ni Betty ona hanini na ndanenda curu kana cere na ndeto icio ni ndeto tutakiwe no ni ciageria gukorwo ikirimwo ni Githaiga wa Cai ndigũcitenderithia makiria hau. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ugakoragwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Tucemanie na next one.